Oteti na utungata wa muingi ni oderetira twina rucini rwa umuthi na twina Mheshimiwa Elijah Njoroge Kũrũria MCA wa guthurwo wodi ĩrĩa andũ aingĩ muno agikorwo ti Kiambu County hino agagĩtarũ kia Mount Kenya etagwo biashara ward ikoragwo thĩinĩ wa itura rĩa Ruiru county ya Kiambu. Agacoka akaheo wĩra ũngĩ wa kuronwo chairman wa MCAs caucus ya Jubilee thĩinĩ wa county ya Kiambu. Agacoka akaheo ngerenwa ya gukorwo niwe best performing MCA thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Agacoka akandĩkwo nĩ ngathĩti na mũno ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwandĩkĩtwo nĩ Simon Ciori at it will be a walk over kũrĩa Juja. Akĩgĩko ku studio nĩgetha tũcire maũndũ matiganĩte nĩ mũyuthi na rĩrĩa okĩte nĩ nyonaga message cikoragwo ciĩ nyingĩ. Kũrũria geithĩka na karibu sana. Ndaithĩka mũno. Ndaigua watheka. Mũno. Na ngige mwĩroreri ndakũithia mũno. Nĩguo. Na nĩtwendete Inoro. Thengiũ nĩguo twĩta rĩngĩ. Nĩguo. Ndorĩrwo nĩ akenu mũno. Andũ a Kimani wa Njawaka, Jomodia, MCA Kahera, MCA Kiambu, maratuona othe, ona ciothe, na nĩtwendete Inoro. Thengiũ. Rĩu nĩ niĩ ngĩtagwo Kũrũria. Nĩwe ũcio. Although nĩtũrarũrĩirio mũno kũrĩa Juja. Juja nĩ maramũkĩrĩirie. Mũno. Na congratulations kũrĩ mũhotani wa gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Juja, George Koibori. Ngwĩciria atĩ andũ a Juja mahana Ngai. Ngai arathimaga ũrĩa kwenda. Na marathuurĩra ũrĩa mekwenda. Tumwĩre congratulations. Na tuge atĩ nĩageretie mũno ihinda inene mũno gutongoria akageria 2013 MCA na 2017 akageria gũtuĩka mũmbunge. Nĩguo. Congratulations kuri uracindire na arĩa maracindirwo thĩinĩ. Mũrarũrĩirio nĩkĩ hihi kaĩ mũtanona ũka kũrũrio? Ngwĩciria Hustler Nation nĩrũrĩte mũno na ngwĩciria nĩtũraranire lesson nene mũno atĩ kĩama gitũ kĩa Jubilee nĩkĩrabatara o rĩngĩ gĩthiĩ kĩaranĩrie na andũ, kĩaranĩrie na raia, maiguithanie wega nĩ atĩ raia arenda, mauge ũrĩa raia ĩrenda kũigua, na mathikĩrĩrie mũno ũrĩa arenda nĩgetha matwarane me ngari ĩmwe. Ũngĩona ithona kĩũgũre kĩrathuranĩrwo Juja, ti maendeleo mararoragwo, ĩrarĩ protest vote. Protest vote nĩ kuga tiga gũthurana, tiga gũthura mũmbunge, nĩ harĩ na ndũmĩrĩri ĩngĩ tũkwendaga gũtũma, na nĩwe no twatũma, na nĩo maratũmire na ĩrakinya. Mwĩta kĩama nĩ mũronire ndũmĩrĩri ĩyo na woiga nĩ mũgũikara thĩ. Ĩyo nĩ nginyo, na rĩu tũtongoretio nĩ mũtongoria wa bũrũri. Ĩyo nĩ ũndũ wagĩrĩirwo kũrorwo, tũmenye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ga kĩama na mũingĩ. Kanyoni gakanjĩra atĩrĩrĩ, atĩ Jubilee mũtiarĩ united kũrĩa Juja. Yes. Kanyoni kau gagacoka gakanyongerera atĩ he kĩondo kĩa rwagĩrũ. Gũtigia maũndũ macio thĩinĩ wa siasa, nĩ siasa ĩrekagwo kũndũ kũu, no tuge atĩ ningĩ ona coordination kũnyitanĩra thĩinĩ wa gwĩka campaign no kũrakĩrĩ na gathĩna kanini, tondũ hihi thirikari hĩndĩ ĩrĩa yagĩũka kana kĩama rĩrĩa gĩoka gĩkũhũthĩra atongoria arĩa mekuo makĩambĩrĩirio nĩ gavana wa kũu Kiambu. Wagĩkorwo kĩmenya kwaria na andũ, mũtongoria korwo ndamenya kwaria na raia wega, matingĩmwĩra ũhoro wa ma, megũthima mwene tũkahe mũndũ wa gũkura amahe maendeleo. Kwanja ndĩamakire tondũ maendeleo atwarĩte kũu gavana wa Kiambu, maendeleo maingĩ mũno, na rĩu ndaiguire ta mararakara tondũ hĩndĩ ĩrĩa oka na candidate wa Jubilee nĩguo oka na maendeleo. Rĩu ndaiguire wanjikũragia mbere maendeleo mau marĩkũ, kaĩ moka hĩndĩ ĩno ya campaign. Ũguo nĩ ta gũtũhenereria, mũratũhenereria. Ũguo nĩ kuonania ona maendeleo nĩ mokage hĩndĩ ciothe, to hĩndĩ ya campaign. Nĩyo ndũmĩrĩri tũraheirwo kũrĩa mwena wa Juja. Yes. Waugĩte it's a walk over. Yes. Harĩ mathabu marĩkũ Kũrũria wekĩte? Ndekĩte mathabu ma gũkorwo atĩ Jubilee nĩ kĩama gĩgĩtĩ-inĩ na nĩ kĩama kĩendetwo nĩ andũ, na nĩ kĩama kĩingĩrĩtie mũmbunge ũrĩa wahurũkĩte, na nĩ kĩama kĩingĩrĩtie ambunge hakuhĩ othe Kiambu, ambunge 11,
uguo ni kuonania ni kiama kia Mount Kenya na ni kiama gia Kiambu tondu na mutongoria wakio no wa Kiambu uguo ni tuonaga ati kiama kingi kiroka ni gikuona thina munene muno oho no wega kugweta ati kiama ona kira kiratucindire Kũrũria Juja mutongoria wakio ni wa Jubilee uguo Jubilee noyo irahotire tondu angiona mutongoria ta Kang'ata acio mokite mutongoria ta Moses Kuria acio othe ni a Jubilee mathuritwo na Jubilee no maitho-ini ma muingi kuronekana ni Jubilee iracindirwo maitho-ini ma muingi niguo maronania no ona muingi ni uyu wa mathurite na Jubilee uguo Jubilee noyo irakiuga ni ukuna karugano kau takangicokera Kiamba na Muguga karugano kau no gaicokere Muguga na gicokere Kiamba kwaga kurorwo thina ni uriku gatagati wa kiama na raia tondu raia ne atuheaga message ati inyui ni mwairwo murore maundu maigana ona na ma kurorwo tha ici no uguo tungikorwo tugika no ni turamenya ati ritari ni turageria na turambia na ngia iguru muno muno mwena wa Kiamba na mwena wa Muguga ria turambirie na gucagura candidate uria urendwo ni andu niguo yes aya Kũrũria ni ndire kiama ate Jubilee kana itare Jubilee kiama kia Jubilee na wewe mutongoria kuo iko giteketie ki witikio wa Jubilee awakinya ni uteti ya kinya ni utongoria ukoragwo uri uriku slogan ya kiama kia Jubilee ni tuko pamoja turute wira twi hamwe na tunyitane turute wira twi kindu kimwe othoru ni gikoretwo na ngucanio ugakorwo ati kiama kiu ni kirerete andu aingi muno na andu acio ni very aggressive nyandu marona mbere muno amwe ni mahingurite ciama ciao angi mena ciama angi ni maragibanga ni undu wa 2022 mario thiini wa kiama uguo maundu macio nimo maragia kiama ati members ao ti andu wa gukomera matu ni members marona mbere uguo nario kiama-ini maitho ni marona haria mbere kiu nikio kiramigia riu gakorwo kirahurwo no andu akio tondu ti mundu wa ODM kana wa ANC ukite kuhura Jubilee kirahurwo ni andu o akio uguo no kio giciarite ciana njugi muno undu cio muraona ati kana ungiona ati hindi iria kwagia na mugayukano ucio wi kiama-ini kia Jubilee mugayukano uria uthiite nginya kwi ruriri wakora kwina andu marauga ithuĩ turi a murengo uyu na ithuĩ turi a murengo uyu ungi riri tuona andu a Nyanza muthu maracemania gucira meundu umwe ni kuite na mugayukano munene muno thiini wa Mount Kenya region maundu-ini maingi muno ona tiga siasa ta Juja ni ronire kwina ngayukano ire rari ya Kũrũria no uri aragiriria Mount Kenya region andu mako ni matiritikira muturi akorwo no spokesman angi ni maretikira no the Mount Kenya aria mararega matirauga marenda u na wale maretikira ne makamu support matira gitumi no kuga ni twamu support uguo Mount Kenya ni toria ndege ithiaga autopilot o kuria rithie mundu arathi na njira ciake o mundu ciake tariu Juja tweka campaign andu tofauti ni ndagika ndi mwena wa kwande wa team Kũrũria titwina mundu ungi tugikira candidate o mundu ekagia andu mukwa kindu kimwe musafara atukotwe kindu-ini kimwe tucirite undu umwe no ni tondu ra mundu eka campaign ri ni ararora political mileage to uyu arekira campaign ni arenda onake onwo ena hinya na gwithima hinya ni njira uka kithurano ya kahawa wendani na Ngai ni ateithirie ni ndahotire kuona nomination candidate wito akiona nomination hau kuma hau ngikira break hanini acio ngi magitindika na ni ndirageretie uguo Juja ndirona uria harathie ndirahota gukorwo ngithie muno no reke njuge atiriri oguo kurathire ri ni tũrathomire lesson uguo urenda kuga ta hari mundu ngi wendaga heo tigiti wa Jubilee Juja ni ndarwa nda supporta kiama kira ndutagira wira tondu ndikire wa Juja ndi wa Ruiru ni no ndauga atiriri uria wahirio tigiti wa Jubilee Juja ka tiwe wendaga thina wa Juja na Jubilee wari ati candidate wito wa Jubilee abitie kwirwo ni ekuheo kura na ni akaheo tigiti muthenya wa mathiko uguo muingi no wonire ta atario mauma no horo ucio na thiku ici muingi ni urenda ukorwo nio mauma no horo ucio riu Kiamba turathire turoria murenda u no tureka nginya research no we iguru no andu marenda no wonekaga
nĩ andũ no andũ moĩ na rĩtwa no thia kuona andũ mena thĩna candidate ũcio ũretwo Karĩthi Njama nĩwe tũraheire tigiti na tũramenya rĩu ũcio nĩwe Kũrũria kũ mũno na at least acokia kĩama kĩa Jubilee ana ikarĩra gĩtĩ kĩu ikarĩire na tũgacira nake na no ngũkĩmwetha mũgũga nakuo mwakire atĩa mwa kũu rĩ tondũ nĩ ndona inegene rĩro ima mũgũga kwĩna inegene rĩkuo no ngwĩcia nĩ candidate kĩtĩ kĩa MCA nĩ kĩrĩ candidate ingĩ mũno na kwĩguithania andũ aingĩ nĩ hinya mũno rĩu no ũkĩoire ũrĩa ũrona tarĩ ũka akĩhota akĩrũgamana na acio angĩ ningĩ andũ makĩruta wĩra wao methurie mũtongoria ũrĩa megwĩka atĩa mekwenda haya ndenda rĩu nĩgetha tũkerũgũria ciũria ciakwa aku na cia andũ aku nĩ ndĩrona magĩtũma Jubilee yahotwo kũndũ gwĩtagwo Rũriĩ tiguo Jubilee yahotwo Juja na gũkũ andũ aingĩ arĩa mekuo maragia rĩthiomi rũrũ tũraria na njĩra nguhĩ ndĩrenda kuga nĩ Agĩkũyũ haya kĩama kĩa Jubilee mũtongoria wake nĩ President Uhuru Kenyatta no mũndũ kũrĩa umĩte Uhuru nĩ Mũgĩkũyũ tũamwe haya kĩama ũrĩa wahotana gũkũ Rũriĩ mũtongoria wa kĩama kĩu arakuruhanio na kĩo nĩ mũkĩũĩ no ndio kuga atĩ ũhoro wĩgiĩ arĩa marekire campaign against mũndũ wa Jubilee na me Jubilee kana mabatie kwehera kwa gwĩkwo by election magĩthimwo hinya na ũndũ ũyũ ũraonania Mũgĩkũyũ hakinya nĩ ũteti wa rũciũ wa bũrũri ũyũ kwaria ũhoro ũrĩa wĩama nĩ atĩ mũndũ ũracindire kũrĩa Rũriĩ wa UDA yo nĩ Hustler Nation ĩrĩa ĩgĩritanagia na mũnene wa mũtongoria wa bũrũri na Juja noguo message nĩ ĩmwe hau atĩ deputy president thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ very strong tondũ ũngĩona thirikari ĩremetwo kuoya gĩtĩ kĩa wodi ĩmwe tu Rũriĩ na nĩ gĩcagi-inĩ umenye Hustler Nation nĩ ingirĩte andũ mũtwe na rĩu kĩndũ kĩrĩa tũngĩka nĩ narrative ĩrĩa ĩheanĩtwo kwĩ andũ ũguo andũ marenda gwĩtĩkia ona Jubilee tuwe oyo nĩgetha andũ makorwo nĩ marahota kuona nĩ tũramenya maũndũ marĩa marenda na nĩ tũrenda kũmenya nĩ tũranyitana na hakiri ciao na maũndũ marĩa mangĩenda mekwo na merwo tondũ rĩu Hustler Nation nĩyo ĩingĩrĩte andũ na nĩyo ĩragia kĩama kĩa Jubilee no nayo mũnyaka wayo nĩ atĩ onayo ĩciarĩtwo no Jubilee Ruto no wa Jubilee ona atongoria acio angĩ othe nĩ a Jubilee no ende maumie mathurwo kwa aru na ciama icio makĩrĩ nacio matingĩtĩkĩra kuma matigateite tondũ no ume wage gũthurwo no ngĩkorwo piũ mũndũ nĩ aona we nĩ mũiganu piũ nena hinya tondũ nyongi nĩ kĩgimaraga piũ rĩ wagĩrĩirwo ume ũrũgame gĩtĩ o kiugo thaa ici 2021 ũthurwo na tigiti ũcio no matingĩgĩtĩkĩra ũndũ ũyũ ũronania atĩa harĩ Mũgĩkũyũ kũhana ta ekũigua mũndũ tarĩ Mũgĩkũyũ nĩ kuonania Mũgĩkũyũ nĩ ambĩte akĩriganĩrwo na ndaratongoreka kwĩna democracy na wĩyathi wĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa Mount Kenya region na kũrĩ Agĩkũyũ tondũ ngucanio ici ciothe ũraigua nĩ andũ kũremwo kũrũmĩrĩra mũtongoria wao makarega kũmũigua na makarega gũkorwo makĩũrania nake ikinya nĩ rĩkũ tũkuoya ũngĩrora kwĩna ciama hakuhĩ cigana ũna cia andũ individual ngwĩciria o county rĩu Kiambu na Mount Kenya nĩ megũkorwo na ciama ciao rĩu Kiambu no igua kwĩna PEP ĩracindire na Mr. Kombori kũrĩa Juja mũthuri ũyũ wa kũrĩa Laikipia kwĩna kĩama kĩrĩa kĩa TSP onakĩo kĩrĩ okuo ciama icio ciothe UDA kuo Jubilee no ya gũkũ ũguo nĩ kuonania ciama ici ciothe andũ matiraiguithania Agĩkũyũ matiraiguithania na matiraria ũndũ ũmwe haya ini we no kinya handũ ũrũga Jubilee niĩ mwenyewe wa mbere thurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee gũthurwo na gũthurwo 2017 na gũthurwo 2022 nĩ indo igĩrĩ tofauti rĩu mũndũ nĩgetha ũgĩtongoria andũ wega nĩ ngwĩraga kĩama nĩ kĩndũ kĩ hinya mũno mũndũ endaga kũrũgama na kĩama kĩrĩa
kiraria kiama kiria gikuingiria andu aingi nigetha ukorwo mwena wa thirikari mwena wa majority to gwiraga ungithura mundu akota kiama-ini kiria kina andu aingi muno thiini wa bunge ndaikorwo na hinya riu ni turai hande akwira horo wa Juja kikwira andu magathurana mainuke na riu mathuranire makiinuka riu maratigire Koimburi wiki Koimburi aingira bunge ino ya guko Nairobi ari koragwo wiki kiama-ini kiao no wetu PP no wetu ndagituika leader majority ndagituika leader minority ndangithura kindu we niwe wiki ucio ni mwena wa opposition CDF nayo no after CDF tayo ndogiwa milioni 100 ire iheanagwo thiini wa mwaka mugima nicio cietereirwo Juja ng'ima nicio ehokete ndu kuma hau ni ari githia gwetha mbia ingi na maendeleo mangi tiga mau ma CDF tondu CDF milioni 100 tineanagwo ci hamwe ni tunini riu hau niho thina ukagira atiriri ni ukwendaga uhuru riu ukumuruta kumuthi na niwe gukiuga ikona nona ni ukwendaga governor wa Kiambu oko mutirakiguithanio kumuonera ko ni ukwenda minister fulani riu niho mundu oragwo ugithurana umenyekana urathurana uteithie mundu ucio kana urathurana we witeithie cigo njaga muno icio ndungu wa Kanje aikaraga Kiambu kwa mathai aragira Jubilee ateti Jubilee mahitia makema kia Jubilee ni kwaga members from sublocation level ta uria kano yari ginya national delegates mugivanga kiama kia nyuku mate sublocation level mugi mwambatete ta uria kiama gia kano gefangite by the way no mutorie no riu ati kwanyu utire uhoro to cio etikania nake mawoni mega muno ati ukoro uhoro cio nigetha kiama iko gikiguika thiini wa ground tondu ground ni gwecia mundu wa Jubilee ura wiguikana muno ni MCA gwecia mauni mo mahitia moitia riu nake MCA agikihitia gukwerwo ni kiama kia hitia ni tukwenda na atongoria angi matari athuri makoragwo ni members a kiama ti ati ana siasa no tondu mathama gukwirwo ni andu othe mathamite aya thengio Kũrũria ni ndakuria ciuria nyingi muno cia bururi tugeka tuthi gwa biashara ward ino ni ngerenwa uraheirwo ya best performing MCA waiguire atia wanengerwo gikombe giki ndaiguire ngenete na ngicokeria Ngai ngatho muno tondu Kenya MCA makiria ma 2,500 na njiritwo ni MCA na bemwe Kenya ni undu wa utongoria ni ndakenire muno na muno ngatho icio ndicokerie andu a Ruiru biashara ward andu aria monire kwagiriire mare raini makihekura makindua MCA wao tondu matangianduire MCA iteci ciothe heagwo na iteo na ngerenwa na kiheo ta giki ndingihetwo na Ngai amurathime muno na muhe thayo na mwehererie mitino yothe na nginya corona ndikana mukuhiririe asante sana mukuheide ona retwo kiheo giki neke ya kuma kwa Mizani Africa ogo ni andu mekweka giteo presented by Mizani Africa presented to Honorable Elijah Njoroge Kũrũria in recognition for your standing performance as the member of County Assembly biashara ward mweri 18 5 2021 niki marorire nigetha mone wenewe wa mbere otogukuite ni ukuite ni DMCA wa town ya Ruiru na ni kurite muno kuma thurwo ni ngwirite ati gwa gitambaya ni kuri rami itari kuo kuma tene kwari na MP kwanagia makanjura kwanagia atongoria a mithemba mingi no rami ndire yakinya na mbeca cia mwingi ikoragwo kuo kuma ndathurwo Ruiru niguo andu a thoko ya Ruiru matigire kuragirwo na kuhe niriwa makende indo ciao ukigia na thoko ya gorofa 4 na thoko ingi igiri cimethirigiceirie na thina borehole kuma ndathurwo no guo Ruiru town ikirirwo rami stage ukigira rami ngithurwo ndeka kwina tiri kwari ruko ni tiri muno ni ndakiririkana ndathurwo riu mundu athiana rami ne njikite Ruiru town yothe matawa Ruiru tuko uthia kahora na gutiri cieko cia insecurity nyondo wa gwikira matawa kuma ndathurwo niguo Ruiru thibitari level 4 ya Ruiru turakire ingi njeru of course wira wako hau ni gutindika na kwira governor na kwira gutindikiriria twikirerwo mbeca nginya tukaheo uririkane maundu mamwe ndeuga
MCA angĩ no mende gwĩkĩrwo ũguo ona wodi icio ingĩ no ciende gwĩkwo ũguo ũguo gũthiaga na hinya wa mũndũ na kwendeka kwa mũndũ na ũrĩa represent case yaku kwĩ office ĩrĩa ĩna mbeca tondũ mbeca cikoragwo gũkũ na no ũtindĩke tondũ tarenda kunira sagana ũtindĩkĩte mũno mbere ya president ĩndĩra ndarĩte one rĩu no toguo hĩndĩ ĩyo twarĩ sagana kwĩ na andũ aingĩ mũno no MC ũmwe nĩwe waririe na ngwĩciria he kaũndũ toĩ na nĩndakwĩrĩte nĩndĩkũhega video kau mũndũrũme kana mũtumia mũndũ ũrĩa warũgama president arũgamĩte akĩaragia akarugama akaria marugamanite na president Kenya yothe na Kũrũria no nie tu na Kũrũria na ni mũtongoria president akaria gakinya nuthu akona point ĩrĩa kwenda kũrehe ya population na ũrĩa mbia cigayagwo mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũmĩtarĩria wega kũrĩ andũ nĩ ni akarugama akauga ne microphone andũ a protocol ya president makarigwo hau hathiaga atia ni president wajeta na ndanaikara thi no arugamite na ningĩ na tondũ wajitari ũguo kwaria nginya rĩrĩa ndĩrĩkia kugura ndĩreka o president nĩ arakena nĩ ũrĩa ndĩrakĩaria na rĩnjĩra ikarathi na ndũngĩhoria microphone na ndakĩhetwo gĩtĩnga gĩikara thutha wake ta Kũrũria we nĩ ũrũgamĩte na president arũgamĩte twarũgamanie na president wa bũrũri wa Kenya Uhuru Kenyatta no nĩwe wanjĩtire akiuga ndarĩrie maũndũ ma MCA na ũrĩa mataheagwo mbeca na ũrĩa kũndũ kũmwe kwĩ ta Ruiru kwĩ andũ aingĩ gũkĩra ma constituency ingĩ na ũrĩa niĩ ndũgamĩrĩire andũ maiganaine na andũ arĩa marũgamĩrĩirwo nĩ governor Saboja wa Taita Taveta tuko tuiganaine andũ ũgĩtarĩria wega mũthamaki no arũgamĩte mũthamaki etereire kwanja akenete mũno agĩkagwo koguo na agĩkena mũno ona gĩkaga kũrũgama hĩndĩ ĩngĩ history-inĩ nĩ ngumba nĩndarĩho nĩ gĩtĩo koguo ndakoragwo na thĩna na inyuĩ ona mũrĩ yugi mũtongoria wa bũrũri mwega mũno tondũ ndangĩetire MCA kwĩ atongoria aingĩ mũno hau harĩ na governor 10 mũcemanio-inĩ ũcio na gũtirĩ waririe na gũtirĩ wageithanirie othe kinya wa Kiambu ini haya he mũndũ ũretwo Saimo wa Movers arĩ kũrĩa Kinangofu Saimo wa Movers arauga atĩ Jubilee ĩhana meri ĩraingĩra maĩ ona meri imagine mwena gatarũ rĩki Naivasha tukenjoy kũ iria-inĩ kanjie kũingĩria maĩ ona nĩ ingĩrĩtie maĩ ti atĩ ndĩingĩrĩtie no na maĩ ingĩrĩte maĩ rĩ nĩ magĩtindĩkagwo he ũndũ ĩkagwo maĩ mau makauma ĩkarera rĩngĩ ũguo kwĩna mwĩhoko warora rĩ kwanyu Kiambu rĩ nĩ Mr. Jago no ũrenda ngũrie no popular mũno ũrendeka nĩ andũ Moses Kuria ahana ta Kiambu nĩguo arenda tu ndona nĩguo kĩrĩa arenda Moses Kuria nĩ mũndũ nĩ mũtongoria thĩinĩ wa Kiambu ũramenyekanire na njĩra nene mũno na mbere nĩ aroneka ta atarĩ mũthuri very serious to nake rĩngĩ nĩ agĩthiaga ũkaigua aria tauma na itherũ no nĩ aronanirie atarĩ na itherũ aingĩrĩtie mũmbunge nawe nĩ mũmbunge thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu agacinda candidate wa kĩama kĩa mũtongoria wa bũrũri nĩ ĩramwambatirie igũrũ mũno na ndarĩ status-inĩ ya mũmbunge rĩngĩ rĩu nĩ mũtongoria wĩ igũrũ ũngĩikara na andũ arĩa angĩ maingĩrĩtie ambunge take thĩinĩ wa mbunge actually nĩ mũnene tondũ Koimbũri atonya mbunge atirida wake marĩkoragwo nake o kũu mbunge nĩwe mũnene wake ũguo nĩ kuonania rĩu Koimbũri nĩ arĩtinagio mbia cia kĩama na irĩthiaga kwĩ Moses Kuria ũguo nĩ kuo Kũrũria then kwĩna atongoria angĩ ta governor Nyoro ũcio akĩrĩ gĩtĩ-inĩ mũndũ gĩtĩ-inĩ gĩtĩ-inĩ nĩ kwĩna governor tũrĩa warĩ wa mbere William Kabogo onake akĩrĩ okuo na ndinamenya nĩkĩ Juja arakĩrire ũguo tondũ Juja nĩ arĩ former na no kwao no gĩthurano kĩa Juja nĩ twetereire ona arũgame nĩ ona no ũkĩrũgame tondũ ona gũthiĩ kũ represent andũ no wega no ndakĩrũgamire no nake nĩ mũciansa wa tene ndarũgamire na ndanoka gwĩka ndarũgamirie mũndũ na hinda ndakiugĩte kana nĩ arĩ kĩama gĩake njĩra kũigua kiugo no ende kũrũgama president wa bũrũri wa Kenya ũguo ndiakĩmenya ciaca nĩ warehe ũndũ itareciirĩtie Kabogo ndanoneka Juja
kafoda neyumiria ati emwe no riku muno na ni kwao no ngwiciria ni ndarendaga ngucanio ciao na Nyoro governor wikuo na forma no renda guka no ikorwo ci ikirorwo. Haya, thengio na ndero ati ni agukorwo agioka kabona korwo agioka hwaini ya Durumeni guku Inoro TV koguo icio ni ciuria hihi ndirehoka angikirio na cokio. Ndio njira ati mundu uraria pole kĩndũ ciothe mũndũ aragia na kĩrĩa ya kwĩndĩ ya gũthikĩrĩria kĩndũ ciothe mũndũ ahuhanagia na mũgeni kana tiguo nĩguo nĩ horo ma au no na rĩu ndĩna mũyuthi haha nĩ interview cia huhi nĩ ndikona cio tũthiĩ kahora tũkĩũranagia ũguo tũrora ndero ati mũndũ ndaria horeire no nĩ mũtugo wakwa hĩndĩ ĩrĩa studio ndarehe mũyuthi tondũ andũ amehinya mũingĩ mũno ti andũ a gũteng'erania nao mũndũ ũcio nĩ mũndũ no itherũ rĩngĩ tore na smarangi akokore Kirinyaga geitheka ni murata wakwa mubunge wa Thika ndari kuu na athondeke mubunge wa Thika athondeke kuu na ndari kiama wara ni ukwendeka PKTAS ndiranyita PKTAS kiria gya kutabucia ni hare kuritie ni kunjuritie ni amoikaine thiini wa Kiambu ndakugwetera Kabogo ndakwira Nyoro ndakwira wa Matangi ndakwira Moses Kuria na nginyo ucio nake no aramenyeka urikane mubunge ucio wa Thika ni mubunge wa independent ugo maendeleo maria mothe ekite kuu ni guthie gwetha na ringi ona akahuthira indo ciake ni wega maundu ta mau twakwo tukimaricognize ni aheirwo kiheo ni aheirwo kiheo nake ona governor witu ni aheirwo kiheo namba 6 thiini wa magavana mothe 47 no ni namba 6 Nyoro ari 3 hema governor nake Jango ari namba 5 hema MP na nie Kũrũria ndia kirimwe ari MCA tamuthuri ni asante sana congratulations asante nioneka kiriana ni korona ginya interview no tura ni ru ukiria na mundu na mbemu eri no ginya nawe haya riu goda ukuria atia number 1 MCA number 1 orajiria nduracoka ke MCA actually ndakweria ni direto MCA ni njitagwo Elijah Njoroge Kũrũria outgoing MCA incoming senator Kiambu heka ndutai ndakwira MCA angiruta wira wega wira wa MCA ni kwa county na governor ule mararuta wira ungenda kumwe promotion ti umutwe mubunge ni umutwe senator tondu senator no wakorora county no arira county cie nyingi na guciethera pia ciongererwo mbeca twiraruta wira na tondu MCA na senator marutaga undu umwe urikane governor kimpicho ndathia bunge governor impichagwo ni MCA agacoka agaikirio senator riu magavoti nio marikagirithia na senator ni arigite thiini wa county assembly ciothe thiini wa Kenya wauma he speaker ni gite gia senator na kia governor uguo mono aingire bunge thiini ti kuria gallery bunge thiini akorwo mariganite na speaker uguo mundu rongero indo cia muingi wega ni senator Kũrũria 2022 haya urenda kuga tariu senator Rashid wa Matangi no ke muke discuss maundu kuria bunge no kugira gite giake na ndani ndikwira mundu ni senator ni MCA munene wa county ni MCA munene wa county na wira wake ni kurwa county ule utawira ndari wira ungi na ndaheagwo mbia cia maendeleo na kiti kiu gitai na mbia cia maendeleo nikio nie ngwenda acio maneo de marore urenda gite gitari mbeca ndenda kiu gitari mbeca ndenda ndorere acio mekuneo maika maendeleo umwe ahitia athake nacio turorane Ndari kana kiheo giki ngiheo ni ni ndambirie impeachment ya governor Waitito na ni ndatangathire ria mbere ati nitukumu impeach na ngimwe 14 days arore maundu macio akiigino akihuthia na andu aya nini ni meragwo matihuthagio tondu mambagia kaundu tari itheru akahinga riu gwiciria aratwirorere mucii thaici
kuu nikuo Kũrũria. Yes. Kĩrĩa no rĩ ngeranĩro no rĩ nĩ ya performance ya kuma 2017 kana nĩ ya mwaka ũrĩkũ kĩ ino nĩ ya kuma 2017 kuma mwagira ũrikana tũingĩra bunge ndambire gũtuĩka chief whip wa Kiambu mĩaka ta ĩrĩ ndona nĩ gwathũka resign na ngiambia impeachment. Aya good tutana ho mukare Sanixon Borwa ndugire aranja ngũrie kwa maoni maku rĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ njega ya mũmemba wa Jubilee kwĩrota mahĩtia kĩama-inĩ ategũikio nja kana gwĩtwo mũregani? Njĩra ĩrĩa njega nĩ kwaria no ũkĩarie kahora ũtekũhũra kĩama tondũ gĩtikĩhũragwo atĩ mũkwĩragwo mũndũ ahũragwo akĩingatĩtwo nĩ toguo ndĩraria ngakwĩra atĩrĩrĩ Jubilee rĩu nĩ tũikarĩirwo nĩ Hustler Nation na tũtirĩ thĩinĩ wa ground ta ũrĩa twarĩ tene. Ũcio nĩ ũhoro wa ma na twagĩrĩirwo tũcoke kũrĩ andũ tũmarĩrie tũtongoretio nĩ president twarie na andũ tũmenye nĩkĩ kĩu marenda tũtigakorwo tũramekĩra maũndũ mwena ũyũ na timo marenda. Rĩu ndamakio nĩ Juja hĩndĩ ya campaign tu maendeleo marĩa marehirwo kũu maiga campaign bohol makĩria maya 8 irenjwo kũu gavana kũu athondeka arutĩte wĩra mũnene mũno no andũ matinarwa maendeleo harĩ ũndũ ũngĩ marenda gatia maendeleo na nĩguo ũratũmire magũithie candidate candidate ũcio witũ acidrwo na kura nuthu 50%. Ũguo nĩ kuonania andũ acio na kom nĩ mathĩnjĩirwo nginya thamaki na kĩ nĩ kĩama no mangĩathurire Koimbũri. Ũguo he ũndũ marenda kuonania na tondũ managũithia Koimbũri maita rĩngĩ nĩ mamũgũithĩtie theta na mamũgũithĩtie 2017 agoka namba 2 ndiramenya nĩkĩ aragĩire nĩgetha atuĩke rĩu nĩguo mwega. Ũguo nĩ kuonania Koimbũri nĩ mwega no ti ũratũmĩria athurwo. He ũndũ ũngĩ Hustler Nation nĩenda kwĩra thirikari andũ nĩ arakaru andũ ti akenu andũ matiganĩire itũmi icio nĩcio ciagĩrĩirwo mũtongoria witũ wa Jubilee tũke nake na atongoria arĩa angĩ a Jubilee twarĩrie andũ matuire nĩkĩ marenda na gĩthiĩ na mbere. Ũmũthĩ ũraria andũ makarigwo atĩrĩrĩ no Kũrũria ũraria nĩ niĩ ndĩraria tondũ rĩrĩ ũcenjetie atĩ nginya no nginya mwarĩri ũcio waku nĩ ũtũmire nĩ disarmire ũrĩa ngwĩbangĩte gũtindĩka ũgatĩrĩ ũkĩorege asa ũkĩrĩtĩkĩra maũndũ mothe ũndũ wa ma nĩ ũhoro wa ma. Rĩu niĩ nĩ interest nene mũno Juja niĩ mwenyewe tondũ niĩ hikanĩtie Juja. Ũguo Juja nĩ athani akwa na nĩ ndĩ interest ciakwa personal ko Juja nĩ ciganona. Ũguo no nginya nũmĩrĩre ũrĩa kũrathiĩ na thikĩrĩria andũ. Ũkire ũnjĩkĩte atĩ tondũ ngũbangĩte tũgũtindĩkana woka kũrega. John he mũndũ tagwo John anjĩra ngũrie atĩ kwĩna mĩbango ya kũ-impeach governor wa Kiambu Nyoro. Wa mbere ndĩta caucus chairman ndigwĩte mũbango wa kũ-impeach governor Nyoro na although mũndũ nĩ impeachagwo na mahĩtia marĩa ekĩte ihinda rĩrĩ ti rĩagĩrĩru rĩa kwambia gwĩka impeachment tondũ impeachment ti ũhoro wa mũthenya ũmwe kana wa mweri ũmwe nĩ ũhoro mũraihu mũno ũrĩa ũiguaga kwatwaranwo kwĩ MCA gwĩ Senate kwĩ magoti mũndũ angĩkauma gĩtĩ-inĩ nĩ rũgano raihu mũno na andũ matigũkorwo makĩrutĩrwo wĩra. Nyoro kĩndũ kĩrĩa kĩega angĩkwo tondũ nĩ arikana ti wa gũthurwo nĩ andũ nĩ wa kuoerera kuma he ũrĩa wagĩthire. Nyoro ndawa ĩrĩa angĩheo nĩ kũrekwo arute wĩra hau atigarĩte nĩgetha arĩhĩrie harĩa harĩtwo nĩ mbara iria cia kũruta governor wa Kiambu na kaunti ya Mbe ĩhorere. Ũguo rĩu Nyoro agĩrĩirwo arute wĩra piũ andũ nĩ magatua matua mao 2022. Thank you mũno tũhũmũke CC Ngũgĩ wa Mang'u arajĩra marĩ ta youth we are proud to see young people like Kũrũria performing and being ranked as the best top performing MC nationally. Tell him hongera and to mentor many youths. Ũcio nĩ mũndũ mayo aretwo CC Ngũgĩ wa Mang'u GG etagwo GG Ngũgĩ akore Mang'u na kuno ndĩ interest nene mũno kũrĩa mwena wa Gatũndũ North to tikuo ngĩciarĩirwo nĩguo na ngakũrĩra. Yes nĩ ũhoro mwega ũcio no wakĩona njagĩrĩirwo gũtuĩka senator tondũ njiarĩirwo Gatũndũ North ngahikania Juja ngathurwo Ruiru ngatongoria ma MCA mothe Kiambu na nĩ niĩ chairman wa mĩgũnda yothe kuma plans nginya kũrĩa mũico. Ũgaikara kũ? Ngaikara Ruiru. Tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na ndereti twĩna Elijah Njoroge Kũrũria MCA wa biashara ward Ruiru Kiambu County. Na ndarĩ ũndũ ararega
arauga ni ma ni oigete it will be a walk over tũrawalk over Good, thank you. Gedi na mbere na kwirorera Inoro TV tweyonea Mheshimiwa Kũrũria. Microphone ciothe cioni riu na camera ci oni. Ciothe. Aya, he mũndũ njĩra ngũgeithie mũno etagwo Tomji kuma Kĩnarĩ. Ndaithĩka. Ajĩra uko sawa. Asante sana. Kĩnarĩ githĩ to Kiambu. Nĩ Kiambu. Na woiga ũrũgamĩrĩre mĩgũnda ĩyo yothe. Nini chairman wa migunda komiti ya migunda na mĩako na nyũmba icio maikaraga makomaga na makaga na mĩthubari 6 nĩguo Kiambu County na kũu Kĩnarĩ MCA wa kũu tũkoragwo committee member wakwa mũrata wakwa na nĩtũraikĩra soko mjinga mĩaka nĩ rathondekwo wega ikĩrwo nginya kabro mathondekirwo tuĩke town tuĩke gĩcagi aya good nĩ ndero ngũgeithia nĩ ng'ang'a wa Thairũ ndaithĩka ng'ang'a wa Thairũ kũrĩa Gatũndũ aranjĩra geithia Kũrũria mũno ndaithĩka omwe akinyire hau asante sana ng'ang'a wa Thairũ nĩ mwandĩki wa mohoro yaruta wĩra ũtũrutaga ndaũmenya Wambui wa Gĩthũrai ndagĩkũgeithia gũkũ kwa WhatsApp anjĩra atĩrĩ mũthĩ uko sawa kabisa kagoragwo ate hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũrũragia rĩmwe ta hĩndĩ ĩngĩ wakĩte rĩ wagũthaga wagũthiĩ ngiuga rĩu haha njĩkaga atĩrĩrĩ nĩ wega tũka-understand na nĩ tũhianĩte nginya na mami wanyu arigwo atĩrĩ mũndũ araria mwena ũrĩkũ aya marauga ũũ andũ nawe ũrauga ũũ ngamwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩ wĩra ndĩ mũtongoria wa Jubilee ingĩaga kũrũĩrĩra Jubilee gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩrũĩrĩra ingĩaga kũrũĩrĩra mũtongoria wa bũrũri gũtirĩ mũndũ ũkũmũrũĩrĩra rĩu nĩ niĩ hetwo wĩra ũcio na ũguo ndĩrarũgama nake nĩguo ingĩrũgama nawe ũngĩhe wĩra ũguo nĩ ndaruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire handũ ha mũndure na Jubilee thikia makĩngĩ nĩ kuonania ndĩ mũrũgarũgi good no ratarĩria wega wĩnyihĩtie na thayũ mũingĩ arabu ndirĩ nĩ ũkwĩrire tondũ niĩ ngwetereire ũkĩorege rĩu nĩgetha hote gũkũhũra nĩ ũrĩa ũkũndũraga ndamenya ũyũ ngwetereire ũkĩorege rĩu nĩgetha rĩu ũkire wamba wandunya kĩrĩa no nĩ sawa ti na thĩna nĩ tũthiĩte oro wega geithia Kũrũria no mũrĩa kinyire oro hau nĩ mũndũ ũrandĩka na mũndũ ũngĩ arauga atĩ bloggers a Jubilee merwo matige irumi haya kaĩ koragwo na bloggers a Jubilee I didn't know that thĩinĩ wa thirikari na ũregani nĩ kũrĩ andũ makorwo mahetwo wĩra wa kwerethera andũ ũrĩa kũrathiĩ nĩo bloggers na mandĩkagwo na makarĩhwo na nĩ tũkũmera matige irumi nĩ twetĩkĩra haya atĩ andũ maroria MCA Njoroge nĩ chairman wa mĩgũnda ĩrĩkũ thĩinĩ wa Kiambu County asante sana nĩ chairman wa committee ya mbunge ya Kiambu ya mĩgũnda na ĩkoragwo na mahinya ma High Court of Kenya itua rĩa committee ĩyo no ngĩrĩtwara thĩinĩ wa Chief Magistrate Court no ũthire Court of Appeal tũndiraga na petition mũngĩgucanĩria na mũndũ kĩndũ na mũthiĩ igoti-inĩ ũkwandĩkĩra speaker wa mbunge ya Kiambu nĩguo gũtũma thĩinĩ wa committee ya mĩgũnda waria ũhoro wa maĩ watwarwo committee ya maĩ waria ũhoro wa thoko watwarwo committee ya thoko na ya ngirigaca ya finance ya budget no thĩinĩ wa mĩgũnda na nyũmba na mĩako nĩ Kũrũria na physical planning nĩwe nĩ nĩwe chairman nĩ chairman wa kamĩtĩ powerful man no tigĩtĩ kĩnene harĩ niĩ tondũ rĩu nake chairman wa committee harĩ niĩ nĩ gĩtĩ kĩnini tondũ niĩ ndakwĩra ndũrĩte ndĩ chief whip ndauma chief whip ngathiĩ caucus chair kau ka chairman wa mĩgũnda no kũnyitĩrĩra na gathiĩte wega mũno tũkũheana taitũ deed mwena wa Ndeia tũkũheana kũrĩa wĩteithie MCA waku nĩ akoretwo agĩpush ũhoro ũcio mũno nĩ tũndirĩte na mata ya Del Monte nĩ rikanaga tũkĩmera ũhoro wa kũrenew lease na tũgĩtĩkĩra atĩ marenewerwo lease tondũ mandĩkaga andũ aingĩ mũno no naguo mũgũnda ũrĩa matarahũthĩra maori lease aya thank you ati ndũng'ũ Kenya kuma Kinangofu ũrĩa mũheci oiga nĩ marathondeka soko mjinga na nĩ yathamire gĩthiĩ soko mpya Nyandarua mũragĩthondeka thoko ĩrĩkũ by the way nĩ yathamire rĩa njĩrĩga mũciĩ nĩ na hau nĩ ndonire thoko njerũ thĩinĩ wa Nyandarua ĩno ya soko mjinga
ikio nere kuma ni ndeuga area mwena wa Kiambu ti ya Nyandarua tondu mbia cia Nyandarua na mbia cia Kiambu itirutaga wira handu hamwe haria hetagwo soko mjinga thini wa wodio ya Kenari hau niho harathondekwo yake na haria Kiambu hena itu akiria Nyandarua no makinya meri hau matina thina no wakiwa ni Nyandarua aiko Nyandarua ni murathondekerwo ri niguo ugatiriri Kũrũria reke tuiguane tondu rimu kwaji kuria competition ingi hau Kenari muhaka-ini wa Nyandarua na Kiambu nitiguo haha thoko eno iri andu ngi ni moyo aria mathia mena iyo turugama hau kumagurira waru na minji na mboga haturite handu henda kanyinge muno ko hana kiugo kwaja kwaira hagacong'iha muno thirikari ya kaunti ya Nyandarua ri iraka thoko utonye Nyandarua hanini ta kilomita 1 na andu hanini muno ndirahona handu harugamaga borithi yaka thoko thaka muno na nene muno hau na nginya yekira bara ati rauma hayo yuko ingira thoko yo wega ukagura ukehera kugura rami-ini tora tuguraga haria soko mjinga urugamaga rami-ini na ni ugwati ngari no ihurane riu na nyi mwakati mwake ha ndaka-ini ino nigetha muhure eno yako kilomita 1 thiini thengi muno ndakonda kwira maendeleo ma Nyandarua na maendeleo ma Kiambu ni ndigiri tofauti MCA ni tofauti na andu ni tofauti ni tore ungiuga atiriri Blue Post 3 mukawari wi mwena wa Murang'a no naguo Cravers Thikari i mwena wa Thika ndungiuga ati to wina thoko mwena ni akuhurira ingi nigetha ona hau auga hena ndoro hatiairu kona ndoro kaya tagi ndungi thoko tuthiire Nyandarua oluma no mathara twiko twikira andu itu magwete mathia Nyandarua ni mathondekerwo onao to ne county ya ona mena right ni maikagia kura okay why tukoro na thoko itiganite na kilomita 1 ni tondu itire county ni imwe na gikosi hustanetie itire thini wa county imwe na wikuruga boundary ni waruga na nigio ni competition tigitikira competition riu ni gutunya kiria okay ne tukumya tugwika itu na ithio tondu riu nigio yanyu ni nini ithiwe twathondeka i shopping center ti thoko nona shopping center guthondeka yagire niguo turathondeka getha waingira Kiambu tondu ni hori wakiingira Kiambu ukwana wambia kuingira kundu kwega ti na andu mathitie kuguthwo ni ngari ugo marakiguthwo wini iyo itagwo physical planning ni kuga nikigukorwo ha nikigukorwo ha tawi nyimo tinyiru physical planning yanyu Nyandarua ti njega aiko mwa kurehe thoko muhaka-ini wa Kiambu na nigithaka-ini na kilomita thiini ithu twathondeka bara-ini ndauga atiriri ndiri ati thiini kilomita 1 highway-ini nguga kuma soko mjinga ri guthi nginya thoko iyo itu ri niho kilomita 1 no ti kilomita 1 kuingira migunda-ini acha iri highway-ini handu thoko njega muno kimoro no wega tutie kwale maundu ma Nyandarua tondu no ndauga atiriri hatire bata wa gwaka thoko hau Kiambu hau kilomita 1 andu ni magurira i Nyandarua hatire thoko irako ni soko mjinga irathondekwo i shopping center ya kina na haria hau iyo itagwo urbanization tondu thoko yanyu ndikina indo ciothe riu mwena witu reke tuthondeke mwena witu ria tukwenda na Kiambu iri kuikari uria ikwenda tondu wathani wa Nyandarua na wa Kiambu ni tofauti. Okay sawa ndigukiria ndeto icio hau he mundu wakenio ni courage yaku etagwo Nyambura Nyambura kutoka wapi dinanyita wega no ndona tari kundu ta Bungoma uliza MCA kuna watu walisimamishwa na Nyoro utawatetea aje juu walifanya kazi for 1 year 4 months without salary yani kwa ndo malutete Kiambu 1 year na 4 months iyo ni meri 16 na matiarihirwo na uko guthiete ugo tondu toko mwandikire ule mandikitwo naguo ni mwandikire wina ciuria tondu ikondo ahetwo marwa weretwo ingire wira-ini na ukambia kuruta Nyoro nake angioka akurihe na nduri marwa kana rwete waruta wira ku kana waroragwo nu kana reportaga ku tondu namenya county ya andu ingi mwikane county ya Kiambu ndakwiria riha misara ya bilioni 7 mwaka umwe na tuheagwo bilioni 9 uguo nacio mariho cigutia kuma bilioni 7 ciongerereke no governor wa Kiambu nyathikiriria horo ucio nenjui ni igwaga inoro na andu acio marutira wira thini wa Kiambu agirwo kumariha nigetha magitie kunegena na nigetha thiku mahoya kura ihiria agitikira yani Kũrũria ri besiria county ya Kiambu irihaga mishahara ri 7 billion ni nyingi ukireria thio tuheagwo mishahara tu mbeca iria Uhuru Kenyatta
president wa bũrũri atũmaga Kiambu County korwo gũtirĩ governor na aruti ake a wĩra na ma MCA na bunge na kĩ ciĩrwo cioka maendeleo matheri mũngĩkaĩrwo maendeleo ma bilioni 10 na kĩndũ no rĩu icio cingĩruta wĩra ũcio ithiaga kaunti-inĩ cia andũ ciĩ mĩcara mabutwo makagoma maga kũrĩhwo makandĩka message kwa Inoro makoria nĩkĩ matararĩhwo rĩu karĩgũ kana andũ gũbuta kana maendeleo gwĩka wone ũngĩka atĩa no nĩ haritũ ta kwandĩka ndagĩtarĩ menye marĩhwo kĩndũ 100 o mũndũ na twĩna thibitarĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa Kiambu twĩna nginya level 7 twĩna nginya referral Ruiru twĩna nginya level 6 na level 5 twĩna thibitarĩ nyingĩ mũno andũ acio marĩhagwo mĩcara mĩingĩ mũno no rĩu naguo nĩguo wĩra ũrĩa wa thirikari ya Uhuru maugĩte nĩ makahe andũ mawĩra ũguo tũtingĩhota gũbuta andũ. Asante, andũ marakena nĩ ũrĩa ũrario mũthĩ marona new Kũrũria maona Kũrũria mwerũ nĩ ngĩrĩrĩu namba ĩmwe in Kenya kwaria ta mũthuri na nĩ gũcokaria aya rĩu ya mũndũ ũroria rĩu Kenya Uganda maka thoko nayo Kenya yake thoko ta rĩu ũngĩthiĩ harĩa Busia harĩa hendagio duvet harĩa Busia border-inĩ mwena ũyũ wĩ thoko na mwena ũyũ wĩ thoko nĩ ũndũ wa kũhe boundary gĩtĩo no harĩa nĩ mũngareka tena harĩ tũthũkũme mutana ba gũka gũturera competition hau harĩa haitũ thoko tũthigwaka teo no soko mjinga itũrĩ nĩendetie gwĩtwo mjinga ĩtagwo soko mwerevu shopping center nĩ tũkũmĩthondeka kĩngĩra kuma Naikuru na county irĩ gĩcina kũu rũgũrũ cikamenyana nĩ ciambia kũingĩra kĩu mũrĩgũragĩrwo no na ithuĩ twĩ thoko itũ mbere ya yanyu no andũ ana kuma tigũra tondũ nĩ kwa irio ciumĩte irio nĩ kũhetũkĩra twetũkagĩra nĩ twenda ũkĩingĩra Kiambu kũra nĩ ũraingĩra county ya president county ndogo ndogo na ndĩkĩrĩ na ndoro ta Nyandarua Nakiona Kũrũria nĩ ũkũthiĩ rĩu kũrĩa Kiambu ndero ngũria ndagĩtio mũno nĩ andũ aingĩ ndiamenya nĩkĩ andũ mokĩrie tene ũguo mothe MCA Gĩthongo ũrĩa ũkorwo hana MCA Gĩthongo nĩ akũithia mũno kũrĩa mũndũ wĩtagwo Esther Kaindo onake nĩ akũithia mbui wa Gĩthũrai Karoba wa Airwave Properties nĩ akũithia na futari wa Gĩthũrai nĩ andũ aingĩ mũno makũithia na no agĩithio nĩ Mai Matha utagwo na Njoroge ndio ndakena nĩ wakorwo gũtwarwo title deeds ta tũrĩa tũrĩrĩ andũ matarĩ title Kiambu ũrĩa kamĩtĩ ya kwĩngĩteithia tondũ wewe wa kamĩtĩ ĩyo ya mĩgũnda nĩgetha andũ acio magĩe na title deeds ndona kĩrĩa kĩrĩkĩega wa mbere mũndũ aheo title nĩ kũrĩa wagũrĩte mũgũnda na angĩkorwo nĩ harĩgĩte na delay ya kũrĩhwo na ya kũheo title ngwĩrire ũndũ wothe ũrenda kuga wĩgiĩ mũgũnda na ndũtwarĩte igoti-inĩ wairwo wandĩkĩre speaker wa county yanyu to nginya akorwo nĩ Kiambu speaker wa county yanyu nigetha andũ acio metwo thĩinĩ wa committee ciũria iria maregaga gũcokeria magũcokerie ta kũrĩa Ruiru for example nguhe mũhano heke ya kĩreirwo kĩriganĩtie ũkĩingĩra harĩa hetagwo Macako kĩrendagĩrio kuma tene tũrĩte gĩthoko mũndũ aroka na title deed na arairiga kĩea rĩu thikũ ici nĩ tũmire level ĩrĩa ya gũthiĩ ũtware raia ĩkahũrwo tia gas kĩea kĩene tondũ mũgũtinda mũkĩrũrũngana andũ mahũrwo tia gas na maikio thĩinĩ tondũ na kanja title rĩu twĩ process-inĩ ya gũtuĩria title ĩyo yaumire kũ yaheanirwo no amũheire kĩea kĩu na nigetha ĩkanjwo kĩea gĩcokerio mũingĩ hamwe na andũ a Hilton. Good. Haya mũndũ ũranjĩra tagwo Jane Wangoi kutoka Juja. Do you still charge for renovation or physical planning? Physical planning no mũnginya ũkĩrĩhĩre gwĩka renovation nigetha thirikari ĩhote kumwĩkĩra maendeleo andũ amwe marĩhagio nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe Kamau ũngĩrora mũndũ ũrĩa wathiaga ta Kamau wa Kang'ethe oke Ruiru ake ngoroba hau gwaka ngoroba mũthanga waku na mahiga na material irehagwo na marori moka mathũkagia bara ĩyo ĩthondekagwo nĩ kanjũ maĩ marĩa ũkũhũthĩra nĩ makanjũ na andũ aingĩ ona nĩ maheragia mita makoya maĩ nĩkĩo mwako waku to nĩ ũrehagĩra thirikari hathara nginya indo iria na mĩtĩ ũgũtema na kĩ
ukariha kindu kinini nigetha thirikari ikahota guthondeka maundu maria we uguthukia na ungirora undu ungi ni ukuona ati ungiaka nyumba ta Ruiru Kihunguro nyumba ina gorofa 5 ukuihuria andu 300 thiini wa gorofa imwe ungiaka nyumba imwe watwara thirikari hathara undu andu acio marauka thibitari ya Ruiru makanywa ndawa cigathira magacoka mai no ma thirikari na siwa no ikuihura na no county roleto thitima na matawa ma barabara uguo no nginya mundu uri uraka akariha kindu kinini andu aria ndetagira matikarihio ni mundu uraka nyumba yake no ti ati ndagakirorwo ni thirikari ni irorwo ni undu wa gwaka nyumba iria substandard itikagwire ciana na andu ini by the tondu no ingikugwira ona we mwenyewe ona mwaki urabiaka good Kamau umuthi no wage na mutongoria Ruiru jitagwo Gakwe thagi muno Gakwe Rose kumada dora ona kana arakugeithia bese nyingi cia kuma kundu kuingi agando no marakurumagirira muno kuria Juja ro igaga uria urekaga nginya Limuru lero goithia ni Charles Choge wakuma kuria Limuru ikawe na ndugiete thank you ndo makwendete muno magwita governor 48 county number 48 na ndio ugama governor by the way acha ni kurogama gite ya siasa acha tondu digetiga andu akwa ndina andu milioni 8 million agogoyo ninge digetiga kiondo gethe nyamikwa ungigikirwa magavana na ukage inoro acha ne gukorwo itagwo his excellency Kamau kangethe bali utukuo kashu na rusini gavana of the metro ri acha reke dige tondu nie de dictatorial kiria ni ya maundu itetekanĩtie na mwakinya ni gutongoria andu tutikugiana na andu turenda kwa kafara tutie twika public participation ni ne ndahiti ngari ya kafara yani he uria njiti ingĩgira utongoria ni uria ingĩtongoria kia hinya igithuri koguo ni reke njikare hande muragie ciuria na ndimutatagirie ngogoyo ningi ndikwenda guka guthumbura Njoroge Kiambu ndikwenda guthumbura Kimemia na Ikuru ndikwenda guthumbura Nyandarua na ndikwenda guthumbura Kinyanjui kuria na Ikuru reke njikare na ndo yakwa milioni 8 a ngogoyo ndimatungatire ngogoyo-ini but kurugama acha hapana okay mwena wa Ruiru biashara ward kwi itura litagwo Majengo estate Majengo ria netie na kanitha wa independent na wa PCA na Catholic na gwa Kanjo nyumba icio cikoragwo cia Kanjo kuma tene na ciakitwo o mundu akerwo akombore 1 bedroom ciringi 500 roi wogo acha dire ati biashara ward rio town 1 bedroom irihagio ciringi 500 mweri ndio ndaigwe na maikarite hau miaka mingi muno mugondo ucio no wa makire ma milioni 700 na ne wa county ya Kiambu ri murenda kumaigata ni twitikiranĩtie ati mugondo ucio wa muingi nigetha uteithia andu aingi nyumba icio cimomorwo ni nguru tondu ni cia tene ni cia miaka mingi ni nguru kungira nie tondu andu angi maciarirwo ku njui ni anene kungira na ati nituraka affordable housing na musamanio wa uhoro ucio turauthie ndauma kwa inoro umuthi twina gavana ngira twake affordable housing icio cia kore aria maraikara ko ni mukohe priority ya mbere na nyumba icio ni kwendio cikwendio na ikwendio raithi mundu ina milioni 1 ni ekugia nyumba Ruiru town akene riyo mukombori akigakinya milioni ri ne ukinya tondu kwena njira nyingi no tondike scheme andu ma finance nigetha we rent no rihaga ukoragwo ni nyumba rariha akaturikia cio kariga ne rote fareria uturaga unegenaga thirikari nene itongoretio ni president Kenyatta na mubunge wa Ruiru Simon King'ara na minister wa fara ni maratwakiire Ruiru town irekirwo rami na ni phase 1 no megucoka make highway jega eguthie igere haria Tatu City eduo yambate nginya Kiambu town na mwena uyu ungi ithie tukikamite prison yumirire Roysambu kou niko Kũrũria no ririkane guthirukirwo ni mahighway no ririkane undu ungi ati uplands faria yumite uplands bypass ni kurikira arika na yumirire Ruiru
Ruiru town na nĩ maũndũ mama nĩ rimwe nĩ njake nĩ kũrĩka ĩrarĩka ĩno wauga ya kamĩtĩ kĩrigiti nĩ coretwo yothe to nĩ njĩrĩga gwaka kioro kĩrĩa gĩtũrakenenagwo thĩinĩ wa Ruiru town gatagatĩ wa Equity Bank na KCB kĩ hau gatagatĩ o rĩrĩ ndaka gũgĩũka master plan yandĩkĩtwo nginya kioro hau kĩrĩ nĩ bara nĩ harakwo bara ona kabaũ ndauga kabaingia hingũrie kioro gĩtũmĩke mĩaka ĩrĩ to kĩna mĩaka 3 to ndauga maragia kamweri ũyũ ũngĩ no rĩu ndĩugire ngũhingũra kĩhũthĩkage o rĩrĩa bara ĩgoka rĩ nĩ makeria rĩo nĩ kũrĩkia tũrarĩkia mũndũ gwĩtoka Mango Macharia wa Kamango arĩ Kikuyu constituency arauga tiri mwe timere okete gwaku kwa mĩgũnda harĩa Nova mũtiko Nova na arauga ndirĩ rĩko kũu nĩ nyingĩ koguo kĩrore ũhoro ũcio nĩ tũgũthondeka system nĩgetha mũndũ enda approve aka-approve ihenya no mwĩre to nginya oke Nova nĩ athiĩ sub county yao ĩrĩa ĩhakuhĩ gwa Kanjũ na nĩ gũtengererio agũteithio a report nĩ tũkuoya ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire wagithio nĩ wagithio nĩ andũ aingĩ mũno aindo nĩ Kĩmani wa Gacĩĩ ũrathekia anjĩra atĩ tũraria kahora mena Nes kuma Gatũndũ North nĩ ũndũ wa mwana mũgĩkomuna number 1 waragia kĩ mũhora ningĩ ti hĩndĩ ciothe atĩ gũkanĩrĩra rũcinĩ aca rĩmwe rĩu nĩ ndiuma na ũru ngĩaria ũhoro wa thoko nĩ ndahũrwo haha nĩ andũ a Kiambu matongoretio nĩ Wangũi nĩ ndiuma na ũru ngĩaria ũhoro wa thoko harĩa ngugaga atĩrĩrĩ tondũ Nyandarua nĩ rakire thoko harĩa soko Mujinga rĩ mwena wayo rĩ na highway nĩ akuma na Ikuru rĩ hatirĩ bata wa Kiambu gũka nayo kwakĩrĩra kĩ ũguo nĩguo ngauga atĩrĩrĩ andũ aya nĩ tũhũthĩre tondũ bara ĩno ĩracabu andũ a gũthiĩ na Ikuru na kuma na Ikuru rĩ mbeca ici Kiambu ĩgũka gũitĩrĩra haha gwaka soko Mujinga rĩ kono mapuru resources kana mwĩtĩkĩrĩtio account gũpuru resources rĩ citeithie thoko ĩrĩa ĩrakirwo nĩ Nyandarua yagĩrwo na makĩria rĩ haha soko Mujinga ĩtũraga hahandwo mĩtĩ rĩ ĩtuĩke pata ya Kinari Forest tũrĩre kĩ thoko ĩrĩa ĩmwe ya Nyandarua ũguo nĩguo ngugaga no ti atĩ Kiambu mwena wa Kiambu ndũgakwo thoko no ndirona ĩkĩ make sense kũringana na niĩ thoko itigithokane na kilomita 1 Kũrũria na ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ okĩithagio nĩ Grace wa Kiambu county na wa Jimmy wa biashara ward na MCA wa kũrĩa Kamwangi wĩtagwo Martin ndauga atĩrĩrĩ thoko nĩ tũĩ mwena yanyu soko Mujinga ti thoko nĩ shopping center nĩ kambĩ ithuĩ nĩ kambĩ tũrathondeka ĩtiĩ gũkorwo na tĩri nĩguo tuhande mahũa